Yeah.
Muranga no muraigua wega Igaya mwathira ndaka kunywa ndimei nawe Ndokero kana kindu kimugira Ndakaya mwana Amurirwo Ngaya ono Kisiraeli Ndekoya mwana Amurirwo Ngaya ono Kisiraeli Sikiza wimbo Kigoco gya Kameme TV tuinaga biyo haleluya kira ine tuinage sayune aibe toroge sayune haleluya tuga sayuni we get up
gĩtagwo kĩgoco kesha nĩ kesha nĩ kũkũngĩ ũgĩgĩthiĩ wona mwago ta ũyũ Hallelujah. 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 Hey, ni mwago. Kameme TV muthegi wa ruriri. Guku ni Kameme TV muthegi wa ruriri. Kigoco ni pa, kigoco ni moto. Nawe kuri uri gatutumira message kwe 21182 ni todo message ni ndiraciona cingihite kuingiha andũ makiuga angĩkorwo kigoco gĩgũthiĩ ũguo na harĩ twĩkona wanumani harĩ twĩkona mũkũri no wanumani uramona ha agĩthi chiri na keyboard ni twĩmũnengera time yake tondũ ngwĩraga haha tukaga tugoce Ngai na mũndũ wĩna kĩheo akaheo platform akarathima andũ umuthenya umuthi twina njorua ihaha igutunengeria rwimbo ugudukagerie baka saa 7 ukagerie kweheria mutambo uyu ni tondu mwago ukoro uhana uguo ndakwira kuririkania uhoro wa Martin wa Janet ni ngwiraga kaingi wena thimu yaku no support Martin wa Janet no ngima support na njira eno kuoya thimu yaku wikire rugambi ruru Canada.
Ĩtagwo kĩgoco. Nĩ kesha nene mũno ĩno. Kesha ya gũkumia Jehova. Kũmũna irio ciake. we mwega bida wa thoko ya Haulo muthenya Etoko Peter Solo. Peter Solo. Yes. Karibu. Asante sana. Okay, sawa kamera ni gudondeko. Uko chonjo? Niko chonjo. Kamuye kamera yanyu gudondeketwo ri. Rĩu hati ũndũ woka. Toka kumekunya. Etoko Peter Solo. Na tuina githomo hana. Tufuatege mũno. Na ithu tweku. Tunaengereria ithu twihana hivi. Tukumũregera banga mdogo dogo. Oye. Mwana na gukuthe ni ndega ya mwathani
usirobonyesha. Haleluya. Ati ni chini kwa chini leo kameme. Alirikana kikao yakwa hatuiwe. ndani ya nyumba na Martin wa Janet na pesa no ndira heana idare atigia ndagika cigana ndagika kenda nene ciringi ngiri 10 wene we muhotani wewe hau kumaigana rimwe kwina beno baby 166877 akautu wa kameme ice kutumira ngiri 10 thini wa thikũ Israeli mainga iria ikumo oiye ne meana ile maya ni amamwathani tondo cia iria cia maimeteruga kayonire ne amanine na mai kayonire ne amanine na mai amaniri boraro kwina muthenya o muthe ndibere akumo miwathe na iguru baba ne ojekire maundu maingĩ na mega ona manene itakĩhota gũtarĩria ona manene itakĩhota gũtarĩria Oiga Bishop Kosea wakiuga uko ndani Bishop nike mahinga mũrĩmo rĩonge wa iria atia nĩ kwarĩ na mũtumia na rĩtwa rĩake rĩetagwo Miriamu atia ndaramakĩinĩra Ngai ndaramakĩinĩra Ngai tũine rwĩmbo rwerũ na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mbere yaku mũmĩrathe na igũrũ nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na mega ona manene itakĩhota gũtarĩria ona manene itakĩhota
ndirikana makĩriganĩra na nĩwanjĩkire nyonia mahoya na nĩwanjĩkire nyonia mahoya. Bishop wa Mwea ate so imeshika moto jabeo eko muno nĩranathima. Bishop wa Mwea, thank you. Nĩwendani wa Mariam, thank you my brother. Igotane cikarabe ciareha kũrĩma ĩni arĩa mũkenagia Ngai mũkenie ireu kurahe hakuhĩ kura maetha makinye igota itigwa hau ikwene ng'aragu igota itigwa hau ikwene ng'aragu inahana Ngai naha makeria arĩa waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire nyonia mahoya na nĩwanjĩkire nyonia mahoya. Nĩ wega tũgakũngũĩra mathaga maitũ. Rĩrĩ nĩ ithaga ritũ Akũrinũ. Akũrinũ ũkĩra ĩige moiga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrarĩtwo rĩngĩ aingĩ moiga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waiywo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkire nĩkĩ waiywo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkire inahana Ngai naha makĩria waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke ĩni nĩkĩo ndirikana makĩriganĩra na nĩwanjĩkire nyonia mahoya na nĩwanjĩkire nyonia mahoya. Ciĩtagwo njamba cia kabati ĩni harĩa baby o harĩa kabati taũni gũkũrũ kũrĩa Martin wa Jana kĩimĩte njamba nĩ ici moto ũthiĩ nĩ gũcina moto. Hallelujah. Mathaga maitũ ũkĩra mũrata mwega ũnyendete Jehova Ngai mũrata wakwa kaiyũraga na ndaceragĩrwo okaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩngũkumia Ngai mũnyũmbi ongena gũitarĩkene thĩna rĩĩtwa rĩaku Baba rĩa marario ciaku Mwana woci nĩ ciaku Ngai gũkũ no kũũngĩ na mwago ũyũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ona ũngĩthiũrũrũke gũtirĩ hakuna amaingĩ inyĩrĩrio mũno nĩ thũ mĩrimũ na njariro nĩ thĩna aragunyota na gĩkwĩrumba ũkaga Baba no kandũkũria ĩni nĩngũkumia Ngai mũnyũmbi ongena gũitarĩkene thĩna Baba rĩtwa
kilomita kenda kuma kinamba andwaya makuneria mugunda maretwo maono la limited ami wa githomo 1 2 3 kabata lakini abende mayoro amaono kede mahoro amaono nigetha moe namba wega haya family cituri cia korino tondu ngirura no cia korino tondu na mumerekia tafira no ri family akipurania sawa gimare mutuinde gimare magutine rore to hanana pio asante sana leo bado bakira timu no Sami nema hebu waje ndio iko juu sana etako mugini ni akereta muno niwe hena mundu witwa Pastor Nichi wa Priesthood araiga wa tu vika kerio mundu cia tukeretie muno hena mundu witwa Rea Kim atida mitambo-ini na ndia arehera hau uguo ona mundu gwitwo he mundu ngwiha arajire ta gwa tiri message ciana nguya kwina namba ya 21182 era mundu grajira ha Martin wa Janet kamene tutikaima aikoro mwago ni we turehagira haya na murugagira wao Martin wakorwo sari rugature rugature ha mundu ucio haya eke tukamenya kana feithia gagiuka hena mundu grajira haha marima majega Martin waiga tutigakome mwari komatia gukwa kiri kesa sokera na bayo direnda kugurira Sami kendo aya kasami ukwenda na yako wewe uti aya thank you very much roko kani atana na reke kwire ni kwa appreciate ga hiyo taisi tigakigwa ni ndathime asante Mose Agnes thank you very much kwa mitambo ine mundu gwitwo reverend bishop wa Mwea araiga ni akena muno ni kuona jambe no ekina wacira wa kirogoya agakinya mitamboni iko clear na iturakena muno karo wa Korea State House na nejo ni wageithia wa Johi ni wageithia mamu wanyu ndakoda muwishira happy birthday Eunice Kihara na ni wajira ni yake na muno thank you asabi waka haya ka ndani wa Daro thank you my brother na uko imetabo ine no gakiuga ni wega muno gukuyagira ihota cia korino aitu Kate Karanja thank you mere kayaro kurathima na gwike maundu mega ukaiga mere kutoka Kahawa West salimia Grace sana na tuko mitamboni sana na Reverend Johanna thank you mere tukwendete wewe muini wosatu wake na Prophetess Hannah thank you kwa mitambo ni Bishop Samuel wa Sabasama mere biso ningo kuonete inyuothe kinya thaa isiramu na muko tune sana ona mundu gwitwo ekwo muno sana uraiga itago Sadi Wanyaga aiga royo wothi na kiremba giake Thank you Sadi Wanyaga no to ya thimu cigana na ugo director wakwa producer technical inyuothe mukomo kihaririria ni tondu ndirira kwamukira ndirenda tomba tuthie break hani tukure tumai tucokererie na wimbo tu o hamwe na mbeca Baba dale toka jiwa nige ndeidanya ina ndeima dena baba kutoania na etene ona tene hey kila kutoania na eni uwa Jehova iga munge iwa dhake Amai madhe no mo adana
Agosta Jehova wena wa Facebook Eni motia tanganeke mokare rosi kana mwetangane ya kulino mudi makine akete neona tene makine akete neona tene haleluya ndini andora njera inesi yaku na wetoka tigwani nge onda idagi na ndaimeze no baba ya maemo otoanie na tene neona tene. Haleluya wewe baby sege wala sharage ukaiga haleluya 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 uko ndani sana kule kigato ile ndo kigato Yendiji wala monge iwa wake kama leke mure adama kimwele ati kama ipane no moga adama karege kama kile ake tene ona tene haleluya ndini andore njera inesi yaku nawe toka liwa nige onda ilagie nando imale no baba yokaemo otorania nawe tene ona tene. Yena kumunengera pesa itarerege na ndienda kushoka na ngiriti 10 digete siringi ngiri 10 na waya ukoro wenu ya muhotani jikiria siringi igana rimwe kwe baby number 166877 jikiria igana rimwe kwe baby number eno ya 166877 utuike muhotani wa siringi ngiri 10 thini wa tafarine ya Kigosha Yeni vale tukirekia wa mukire ngiri 10 ureke shopping kana weke undu uria ungienda. Haleluya. Tuvare tana na mwamba ngoiwa turino utigare tango yenda yemonje yena meya mari magi efori ole na bono kira yo ijokera yandwa kona kora meya manyumana ekomora kana ni wero elie inda kokera itodo nenga iwanyu Chokerai. Yeni. Wewe muhotani wa siringi 10 tumaiga sebasia kwa nege atomanie mudirike pamoja na livya kwendoleire ile ilamo yene mwende tende moragiro mume na mori yandero ni yote ile tempo tokerera yandwa weona toro meya manyumana ikobole kana nande mweroleria tokerera itono nende gai wanyu ibere ya muisori nugiamukira munyaka ne wedreda wa mukire munyaka oyo chajikiria siringi igana rimwe kwe baby ni rimwe ya mari jue more ya no ta Sodomu na mori ganero na maninire na mwirire ya ndo kwa mwirire ida muthaitha githika iwanyu ndio agakora kara tokera ya ndo ona kora meya manyumana yene kumureke na ndi mweru irie tokera itodo nenga iwanyu Chokerai. Dominic Nganga wena wa Facebook. Thank you Dominic Nganga ngero kurali mana gwike ma. Enete na mono kiambeleria oyabe tomatore na ngai enane aenge siro ne saitania keya wadanga ya keigato Yesu akete kia domona ona ya twaruto iwe ni na tuiwira nete na idarito haleluya tesana siangai Dora ke ibo ver. Mwagora bego kwa kamera TV mudegi warorere. Nikigosho tu hamwe na pesa siringi ngiri 10 na cidarere. Elire yutu hadithi na ana kerura usiara Elina nyoke kwe kuruma Mondo na nyoka makege anodu Usuaki kiaso kia ndomogona Mondo na parutororiro Elina tuiwitha netia na inewi
Udumire account name wandike Kameme wamukire ciringi 10,000 ithaa rĩrĩ wike shopping kana ũrĩhe nyũmba wike ũrĩa ũngĩra nĩ tondũ ngwĩra Kĩgoco Kameme nĩ mwago na Sami wa Gĩthomo. Hallelujah. Watu wa Murang'a amaigũrũ rĩrĩ tuonaga na thĩ ciothe nĩ igathira hĩndĩ njaro na igũrũ rĩerũ rĩrĩa rĩrĩ ithuĩ nĩ Ngai ndonire Jerusalemu rĩrĩa rĩgĩikũrũka ta mũiki agemeire mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene. Mũtũra nĩ Ngai wanyu na inyuĩ mũtũre mũrĩ akwa nĩngamũgiria maithori mũtigacoka kũrĩra. Haleluya. Kameme TV amaĩgutura ndĩ Ngai wanyu ĩna inyuĩ mũtũre mũrĩ akwa inyuĩ nĩngamũgiria maithori mũtigacoka kũrĩra. ndonire Jerusalemu Jehova oyo. Hallelujah. amaeteriro Nero nyandike maũndũ marĩa ndonire gĩtondũ nĩ makwĩhokeka na nĩ magakinyanĩra. ndonire Jerusalemu Rĩrĩa njerũ ĩgĩikũrũka ta mũiki agemeire mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene. Gũkũ nĩ mwago nĩ kesha nene ĩno nĩ kesha ya kwambararia Ngai, kesha ya Kĩgoco. amaĩkugũtire Hekarũ ta iria ciakagwo gũkũ thĩ tondũ Mwathani we mwene nĩwe itoro. ndonire Jerusalemu Rĩrĩa njerũ ĩgĩikũrũka ta mũiki agemeire mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene. Hallelujah. Kũnjikĩria na ihenya ciringi 100 tondũ ndĩrona mathaa no gũthiĩ mathirĩte na ndikĩirio mũhotani wa ciringi 100 kana wa ngiri 10 na we nĩwe tathi harĩa pembini ũndũmĩre ciringi 100 peke yake kũnengera ciringi ngiri 10. We wĩ kĩara gĩa kũrĩa, we wĩ kĩara gĩa gĩũthi, we wĩ kĩara gĩa kũhotana, we wĩ kĩara gĩa kũhotana. Thi haha pembini ũnyandĩkĩra pembini ĩno 166877 166877 account wandĩke Kameme ũndũmĩre kũnengera ciringi ngiri 10. Niĩ Martin wa Janeti Kĩgoco gĩkĩ gĩa Kameme nĩ moto Nĩndĩneirĩro rĩa maũndũ mothe ũrĩa ũkwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩikũraga gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. gĩkũria nĩ gũgaciarwo irehokeka. Haleluya. Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Etagwo Sami wa Gĩthomo. Gũkũ nĩ Kameme noko ũngĩmwona gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩmwona tiga gũkũ Kameme. amaigũrũ twĩtĩirwo Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thuriaya 24 merumĩtio thikũ na marekĩrwo thũmbĩ cia thahabu mũtwe. gũkũria nĩ gũgaciarwo irehokeka. Itũra ya Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Gũkorwo kwagĩrĩtie ũguo mũthenya wa Friday. Eni anabi maigũrũ Metereire
kugoca kugoca Namasia me amatiro kia makia Jehova Neno motiro kona ya moderu Mai mabatete magoro iria veru Ni maya ile vito makoiga ya meni Koria nego hasiara ila oke kuwe Mwanani matare na gwe Ngorasia asia menya ni wakome Hallelujah. When the Arabi me guru me taraire irae aya makomereria kubora mwana ni dao ya momereria ya madara ena maidori maike na ruwa ngoro oria me go hasia aya oke kuole me bora ya mwana ni matare na wa hasia hasia menya ya digo kunde Kira. hallelujah Hey. Leo ni moto moto. Ndagĩka mĩrongo ĩrĩ ũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 10,000 natũma 100 kũrĩ paybill ĩno ndĩrakũnengera thaa ici wĩ ũtatũmĩte kana wĩ ũtũmĩte thiĩ na mbere na gũtũma paybill number 166877 account name Kameme ũtũme ciringi 100 ithaa rĩrĩ rĩkiuga rĩrĩkĩrĩre we nĩwe ũgũkorwo wĩ mũhotani kũringana na ũrĩa ũgũkorwo ũtũmĩte ciringi 100 wamũkĩre ciringi 10,000 rũciũ wĩke shopping kana wĩrĩhĩre nyũmba kana wĩke kaũndũ karĩa ũngĩenda gwĩka na ciringi 10,000 fanya haraka haraka yani Munyaka nĩwe we nĩwe Munyaka twetereire yene kwenda ngayomenya ekenaga monone odone ojika na ukanyena imosione amanie ni kwenda ngayomenya ekenaga monone odone ojika na ukanyena imosione warea mũkũrinũ ũranjĩra ũrĩkoma kĩgoco gĩathira thank you baba Alex wanja bibi sorry ũraiga mũkũrinũ ũcio eko fire fire tonde iria ciakwa iria nĩ haha ema ya nyuaga ona nguo ciakwa iuma ciothe no eweaga ama iria ciakwa iria nĩ haha ema ya nyuaga ona nguo ciakwa iuma ciothe no eweaga Besh sister ya Betty Masharia raiga wĩ igũrũ wa metha no kũrũga mũkũrinũ ũcio ako fire fire etwo sami mũkũrinũ hemba guo muoyo naguo nĩwe waheire nĩũgiragia gwe ũngĩthengia iraku igĩtinda wanakamwe ama muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia gwe ũngĩthengia iraku igĩtinda wanakamwe ante matitera samira karatĩre kũu kĩgoco aya tawa egwĩtwo wa Kameri Ũirũ thank you ingĩhota gũgũcokeria iwe akuĩ mwathani no nĩndakũtũma kwende mũno ama ndingĩhota gũcokeria wega mwathani no nĩndakũtũma kwende mũno na kũigua ndagĩka nĩ 20 itigarĩte ngorwo ngĩheana ciringi 10,000 na ndirenda gũcoka nacio tondũ mũhotani ndarĩ aronekana we kompiuta nĩwe gũthura taikia igana rĩrĩ kũrĩ paybill namba ĩno ya 166877 we ũkorwo nĩwe gũtũmĩrwo mũhotani thaa
Mandela Eje Samir wa Githomo na ako juu sana. Asante Moiwa Mandela. Haya dakika ni mirongo igana. Dakika ni muno ndigareti hena siringi ngiri 10. Dakika ni muno ndigareti hena siringi ngiri 10. Toya simu yaku omemere siringi igana rimwe thanisi. Wepe binamba no ya 166877 166877 account name Kameme kutumira ngiri 10 thaisi. Sami Tude cousin Mugare mara hotaria muthenya wa muthe nyondo atiwanga yura nakiria akiruta kuri no atare okinerio nigiake hamba ndigake mure yadereire mwathani yadereire baraje na mageria kaotanira jugita ndibere ake na ndimukumirie na gosa yale twara ke tondu ene ngai Kameme ni kaima Dika na radio kaima watu wa Kinango kule Kenya gamuyo kuo kabisa usione wangu tulira tondu une mutugie na ningine mwoke kunda aruka wairane oliva na ningeromera yaberia ona mwizo wa kuturathino yabereire mwathani yabereire baracene na mageria kahotanira jugita ni mbere yake no ndimukumirie na ngocaga ritwa riake tondu we ni ngai. Haleluya. Wemekuria nawe mwathiaga na niĩ ekwĩrĩ na nayo nĩndirikana wendio atietie tondũ ndĩ nake Jesũ mũrũthi wa Juda mũteithia yathĩrĩire mwathani yathĩrĩire aracothe na mageri wĩkahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake na ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Kameme TV muthegi wa rorere gushika huku na kuge na mwagoyo kira Ekuria thĩ mwathiaga na niĩ kũrĩa nduma na gũtarĩ nĩndirikana ndirĩwatigĩtigĩra tondũ ndĩ nake Jesũ mũrũthi wa Juda mũteithia wa theru nĩanduĩrĩire mwathani nĩanduĩrĩire baracothe na mageria ngahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Okono wa Kameme gushikaga umuthi bina sabi wa Githomo Weiyarĩa kũrũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩngũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ mwathani ũcio yathĩrĩire mwathani yandũĩrĩire baracothe na mageria ngahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Yatũrũĩrĩire Mheshimiwa Ndwati Ngugi Omega tuko so iko juu sana kule Gatanga. Kamia watu wote Mheshimiwa Ndwati Gatanga. Kule Ekuomnie Bishop Kuria kwa kupenda sana wewe. Joy Sante yote uko ndani mitamboni. Bishop Kuria kwa kupenda na kwa kuonja hapa Kameme. Kira cheza Nyana Israeli oigirie nene ciatekirie Musa nĩkũmaka na mbũtũ yũkĩte mbũtũ nene na ngari na mbarathi makĩmaka etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka etererai muone
Asha. Oh, get up. Ha ha. Atadia. Oh, get up. Endororo toravie na roakinya movia. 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 Kane
za iguru kai atoinire producer winire mundu wito director wa kongwito karacha mundu murathime wa Martin waje mundu murathime ila masoka yokana marani jeroga nina nyoka yoigire ndabi waka ana guru Huku ni paya we. Huku utioeka huku. Utimuro mkureka huku ruriko. Yenio kilana hikuwa na kilioka. Na kileka nera na utu wake. Mamata na kero nyoka. Oke tome mbotu ekio naliwa. Oke tome mbotu ekio naliwa. niko giturarikite kana igire cia kurikia nyambe ndagathe muhotani ura warike kwa mukira ciringi 10,000 ndatumirwo haha etago Susan Muthoni ni amukira ciringi 10,000 na namba yake rigiti na 740740 nwe warike kwa mukira ciringi 10,000 ithari ria kurikiriria na ria kumagara Sami hey Sami wa githomu my cousin tukiburanie biu acha tuburanie ndio gukire twakena muno uoka undu nina ndakena muno kamera ndio kanona Sami handu haya twende nina ndakena muno ni undu wa kigoco kio ino mu ni twakena na Ngai akena na ndora makena tamarore haria ni mari no nene nayo mere ni ugucoka na nditugucoka toro ndona message nsegi hamuno maiga ucoke nima na tondu guku ni muci na ni umite muci nima na tuciaritwo hamwe ucio ni waroma riu ndugucoka no nginya dadi mere wonekaga atia nie nyonekaga haria ndu hetagwo Kabati haria hetagwo Kabati ka Jobu yes ni ndu marigo Martin Kabati ni kari Kabati ka Jobu na ni kuina nyinaga tondu nyendete Ngai kugoca na no nyende kuithia andu ri baba ngeithie mami itu na ngeithie my brother Eliud na mutumia wakwa Faith magaithiria haria na mutumia wakwa Faith ndimere mathikiragie kameme tondu kameme noyo ndigenda kurigana na mutumia witagwo mutumia wa Mbaru haria ri no ni roragira muno kameme muno ana ndathio ra mitambo ino ni roragira muno ndimugeithie muno njoke ngeithie Filifo pastor wito Filifo thank you na Ngai wa murathi riu ri wonekaga ate namba yaku ni 0714 258 423 sokera 0714 258 423 Friday no woneke no nginya nyoneke andu ni magwetia muno no nginya Friday no no uguo Friday no nitugakorwo guku iyo ni request nene muno message ihura guku kinya kwi director kwi producer gwitwo Jose director Joe Karanja technical he madamu mahau gwitagwo wa Pauline Maureen technical wa mitambo no wothe na wa sound no whether sound umega ni madamu mwiriga wa Sara etagwo Pauline arathimo muno etagwo Maureen graffiti etagwo Ian
nona graffiti haro sigwikaga kufrekt etago iya ni goko kwena jesi ta ikomine ina ira ta ero cio nigetha maundu makinyere wega ma request soke Friday na message ci ihura muno na kuria nja Saminia soke na tondu nie ndi haha ni tondu wa macambiki makwa na ma kigoco na wi hano wa marathima ndi ndikiriu na brother uyu witagwo atia haria brother ngenaga muno na ndakena muno nindu wa gukorwo twi guku kwa Kameme na ndaigua ngoro yakwa yakena muno Martin wa Janet ona nindu wa gutu invite na ndigenda kuriganirwo ni kugeithia ndu tere uguo ngeithia my mama etagwa Guinness Muthoni njoke ngeithia mundu ugwitwo Gafu kuma kuria Embu na njoke ngeithia mundu ugwitwo Matu na Gathire kuria Gabati na andu ari othe matuwe mugeithike muno tondu mutingithira list nitumwendete muno wakuhinga Sama poro aive we makae Samuel ide makimaega tondone mayuirwo ne eko yake ona nyagithigwa sonokete